ria twamethurire kwa kupenda kwetu na raha zetu. Tondu na ithuĩ twamethurire tutekũringĩrĩrio. Niĩ nĩ ndamethurire. Kuma thirikari ĩyo yaingĩra tukiuga tunengerwo deputy president Mũgĩkũyũ ia wakwa atũrũagĩrĩre. Mawĩra maragayanagwo hau. Andũ aitũ arĩa twandĩkĩirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta thirikari-inĩ ya tene, andũ 272 nĩ mabutĩtwo wĩra, mawabici ma igũrũ. Ndĩraria ũhoro wa director wa Parastatal, managers a Parastatal, board members, andũ arĩa megũkũ igũrũ. Andũ 272 Agĩkũyũ akuma Meru gũka nginya gũkũ Kiambu gũthiĩ nginya Nyandarua. Na gũtirĩ mũndũ waragia. Gazette notice erutagwo, Mũgĩkũyũ akabutanĩrio na Mũkalenjin, akabutanĩrio na Mũbaruya. Gazette notice ya kũbuta mũndũ bodi yarĩkia kũrutwo, ĩkarutwo gazette notice ĩngĩ mũthenya ũyũ ũngĩ, ĩgacokia Mũkalenjin, ĩgacokia Mũbaruya, Mũgĩkũyũ akarĩa mũci. Mũndũ kwenda kũndwara igoti-inĩ aroke rũciũ, nĩngamarutĩra list ya andũ 272 arĩa mabutĩtwo wĩra thirikari-inĩ ĩno. Number two, maraire makĩnyandĩkĩra message, makĩnyandagĩria ngwe atĩ ndoka gũkũ nĩmekũnyingata kĩama. Merei manyingata rũciũ manyingate, kesho wanifukuze kwa hiyo chama. Thiĩ na mbere kana ndige? Thiĩ na mbere. Thikĩrĩriai, mũthenya wa ira andũ aya maroiga atĩrĩrĩ, nĩ amwe arĩa mabutirwo wĩra harĩ acio ndĩroiga, list ya andũ acio ndĩroiga nĩ aya, na nĩ aingĩ megũkũ mabutirwo wĩra. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtuĩka nĩ ũguo, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtuĩka thirikari ĩno ya Kenya Kwanza twaheanire kura 47%. No gwakinya nĩ mawĩra ma Parastatal, mawĩra macio ma bodi, wĩra witũ nĩ kũingatwo gũgathinĩkĩrwo andũ, na share itũ nĩyo yarĩ nene. Tupatiwe haki yetu. Mũthenya wa ira, na mũthikĩrĩria please, mũthenya wa ira ndĩrareheirwo list ya andũ 117 akuma kĩanda kĩa Nyamakĩma na Gĩkomba na Cross Road kũrĩa kwendagio maratathi. Andũ arĩa masuspendeirwo pini ciao nĩ tondũ nĩ maremetwo nĩ kũrĩha igoti rĩrĩa rĩcoketio na thutha mĩaka 3 mĩthiru, makerwo gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩhwo kĩndũ tondũ pini wekĩra mĩtambo-inĩ ya KRA nĩ suspended. Ũguo nĩ kuonania biacara icio ciothe nĩ hinge. Irahingwo kũrĩ na Agĩkũyũ me mbunge, irahingwo kũrĩ Agĩkũyũ me thirikari-inĩ. Ndĩroigirio finance bill ya 2024 nĩyo ekuĩire mbũri ta tha. Finance bill ya 2024 yahĩtũka, Gĩkũyũ biacara-inĩ mwĩbange kũinũka na mũhinge. No ndĩkũhĩtũka twĩ mbunge ĩyo, ndĩrahĩtũka twĩ mbunge ĩyo. Tũkũnyitana na mwĩtĩkĩre tũnyitane. Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũnyitane? Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũnyitane? Thikĩrĩriai Agĩkũyũ. Haha nĩ ndakena he mwaria wa Meru ahutia ũhoro wa mĩraa. Ndũraga ndĩraga nĩ kahũa na macani. Finance bill ĩyo ya 2024. Nani ako na copy? Finance bill ya 2024 imechukuliwa na nani? Ĩno nĩyo proposal. Na niĩ nĩ ndĩmĩthomete. Finance bill ĩno ĩroiga atĩrĩrĩ, ngari yothe ĩkuaga macani, mĩraa, kahũa na cash crop citũ ta macadamia na mĩkorobia nĩ ĩrĩrĩhaga igoti. No ngari yothe ĩkuaga igwa ndĩkũrĩha igoti. Ũguo nĩguo finance bill ĩno ĩroiga. Mũngĩthoma section ya exemption, finance bill ĩyo Gathoni angĩaga kwaria kũrĩa bunge,
Ajumbe aria mwathurire matongoretio ni majority leader, wera wao ni Jonathani, wera wao ni guthi gucuna thani kuria nigetha marie kiria mariaga. Na nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ andũ a Gĩkũyũ. Gĩkũyũ thayũ. Gĩkũyũ thayũ. Anake na airĩtu maraire magĩkĩrwo mbathi moke matũhũre. Ndahũrĩra anake a Gĩthũrai, ndahũrĩra anake a Gĩthũngũri, ndahũrĩra Rĩmuru, ndamera anake ndamũthaitha. Mũtigathiĩ kũharagania mũgambo wa Mũgĩkũyũ. Rĩai mbia na mũikare mĩciĩ. Mahũrĩre irohe tondũ matinoka. Anake acio na airĩtu acio a Thĩka, a Rũirũ, a Gĩthũrai, a Gĩthũngũri, acio mekũbangagwo ũtukũ na mbathi moke matũhũre. Ngai amũrathime nĩ tondũ nĩ mũiguire mũgambo wa maitũ wanyu. Kĩrĩa mũcaragia Ngai aromũhe mũtige kũhũthĩrwo ũru. Mawĩra marĩa mahingĩkĩte marohingũka nĩgetha mũtige kũhũthĩrwo ũru. Tũcokei haha. Finance bill ĩno ĩroiga atĩrĩrĩ. Abai motige hanini kĩonio rero hape otige hanini andũ arĩa. Finance bill ĩno ĩroiga atĩrĩrĩ. Angĩkorwo we ũrarĩha igoti rĩrĩa rĩretwo rĩa income tax nĩ mbeca iria ciothe ũthũkũmaga mwaka. Igoti rĩu rĩroiga finance bill ĩroiga atĩrĩrĩ. Angĩkorwo ndũkinyĩtie 10% na thirikari ĩrenda 15, onokorwo ndũrĩ na gĩa gũtaxwo nĩ megũkuongerera 5% nĩgetha ũkinyie gĩkĩro kĩrĩa marenda. Finance bill ĩno ĩroiga atĩrĩrĩ. Mũndũ wothe ũraruta biacara ya 500,000 gũthi na milioni 500 gũthi na igũrũ rĩ. Arĩa maraka factories ici ciretwo cia EPZ rĩ. Arĩa maraka nyũmba cia affordable housing rĩ. Gũtirĩ igoti marĩrĩhaga. Mũndũ wothe ũrahũthĩra biacara ya 500 million gũthiĩ na igũrũ, andũ acio matirĩrĩhaga igoti. No we wa probox, we wa bodaboda, we wa kioski ka mũgate no mũhaka ũrete iruta igoti. Ĩhĩtũke kana ĩgwe? Nĩkũgwa? Rĩu thikĩrĩriai. Inyuĩ mwathurire ajumbe anyu me bunge ya 2022 to 2027. Mwena wĩra wa kũruta wa kwĩra ajumbe anyu tũtiathurirwo tũthiĩ tũkarĩaga irio kũrĩa State House. Twathurirwo tũikare bunge tũrorage watho ta ũyũ tũmũrũagĩrĩre. Nacio marabangĩra nĩgetha ndikaragie. Acio marabangĩra nĩgetha ndigokage ta gũkũ. Niĩ ndinoka gũkũ tondũ njetĩtwo nĩ kĩoni na kĩama gĩake. Nimekuja hapa tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ na Mũgĩkũyũ nĩ ũrahatĩrĩrio na finance bill ĩno na Mũgĩkũyũ no mũhaka ndĩmũrũĩrĩre tondũ ndĩna thakame ya Mũgĩkũyũ. Wa mũico na haha nĩ ngwenda kwarĩria Martha Wangari, my senior sister. Uhuru wa Kenyatta niwe wĩna mũthĩgi. Na mũthĩgi ti siasa. Nĩkĩo athuri a kĩama me gũkũ. Uhuru wa Kenyatta akaneana mũthĩgi kũrĩ mũndũ ũrĩa ũgathiĩ gwĩtia gĩtĩ gĩa president wa bũrũri wa Kenya. Mũthĩgi wa Uhuru wa Kenyatta warĩ mũrathime na ndũgũthahio mũtaratara-inĩ wa siasa. Mũndũ gwĩtwo Raila Odinga na mũndũ gwĩtwo President Ruto mararia kĩmwe ndagĩka ĩno na mũnjigue. Ndoiga atĩrĩrĩ, Raila Odinga na President Ruto mararia kĩ? Rĩrĩa ndandĩkire marũa makuga nĩ ngwenda 1 man 1 shilling 1 vote ĩkĩrwo thĩinĩ wa Nadico report, marũa makwa mahithirwo nĩ majority leader Kimani wa Ichung'wa. Riboti ya Nadico ĩrandĩkwo nĩgetha ĩgaĩre Raila Odinga na ciama ciake
mawabici maria mukuona makigayanio in the next 2 months. No report ya 1 man 1 shilling 1 vote ikiregwo. Kalonzo Musyoka akihurira thimu nie akinjira, I am very sorry my sister, marua maku makuga 1 man 1 shilling 1 vote mekirwo thiini wa Nandiko ni nyonete copy. No majority leader uria ariwe co-chair wa Nandiko committee ni arega. Kwoguo inyuĩ Agĩkũyũ mũrarĩo no Agĩkũyũ arĩa mwaheire kura mekuria bunge. Rĩu mũthikĩrĩrie, Nandiko report yahĩtũka na nĩyo tũgathiĩ kũhĩtũkia bunge yahingũrwo, nĩyo tũrathiĩ kũhĩtũkia. Kũhĩtũkia Raila Odinga aheo thirikari, aheo ministers ciake, aheo mbeca ciake, na inyuĩ Agĩkũyũ mutigwo o haria mũrarĩ, haria hakuhinyĩrĩrio tondu utonga wanyu ukugayo ni andu aria angi na ni inyuĩ aingĩ. Rĩu ndoka kuhoya rũtha kũrĩ community ya Agĩkũyũ, thiĩ na mbere na kũrũa kana ndige, thiĩ na mbere na kũrũgama kana ngire. Nĩ mwahe rũtha. Mũtikĩine rwĩmbo rũrauga kahora mũndũ nĩ woka mũno, na ndũkaige mwarimũ kahora. Aya, hau nĩ ndamenyera mũroiga ii. Ngai amũrathime. Bwana Kioni. Makofi. Korwo no kũhotekeke. Rekei report ĩno ya finance bill itige gũtuĩka mũrĩ mĩiguagĩra ma TV-inĩ. Tondu mwamĩiguĩra ma TV-inĩ ũrĩa ũramwĩra amwĩra kũringana na ũrĩa arenda mũigue. Ĩtĩkĩrai kũgĩage na mĩcemanio teno mĩingĩ, tukaheo ithaa rĩmwe tukamũtarĩria ũrĩa ĩroiga nĩgetha mũkamenyaga maũndũ marĩa mamũkoni. Asante sana. Asante Morera Irohi, thank you so much.